muturire na tunatura airitu ndimutare gukomita dawa ineno nimukuona arume ingi muno amaheni nimukuona arume ingi muno arume marenda kuhituka na inywe na gutiro ndome kumutaithia naguo finally mago kama mutigire mirimo ya zina na thiko ici kwina ma STI na STD tarathira ma UTI matarathira marageria guthondekwo magatuika resistance atumia maturite na bacteria cia candidiasis mutumia turaga ethuaga aturaga arutaga giko tunia nyitirwo ne bacteria cia T. vaginalis kana trichomoniasis na ruto no atumia ni manyitirwo ne bacteria icio ni manyiteirwo guku tondu arome mokire ureciria mundurume arome cio wona guku mitando-ini mokaga kumuseduce ate mundurume akakuingira inbox gukwira he namba yaku nie no ngwe ni ngwendete muno kiuria ne kimwe ajirie gukwenda ri obati okona mundurume arakwira I love you na ona ndari akuona umenye no ni ngoma because the question is ndirarega unanipenda wajiria kunyenda ri niki giatumire unyende ndujui tuli wanyona lakini nasema nakupenda ati my love gani mundu nagwita my love ona mutire mwatungana even you have never met lakini mtu anakuita my love at which circumstance na nyiri tu gutondo mukoragwo aigi mukoragwo mwekeria mo evil minded na mukoragwo na oi mundu wothe utakoragwo ari busy akoragwo hana workshop ya ngoma because mundu should know dwaleka so most of the time ako evil minded lewo muthi uturaria nawe kuona muiritu mwega ni uguthianga tawiyoria kiuria atirito inyu muradora haha na inyo iritu aya mwe haha wiyoria kiuria wiyoria atirire miaka yo inayo ri kana ona tiga miaka ona tutige na miaka hau ikarite tha ici Grace yacire tawiyoria atirire ndetuga ndure mohiku but you have a boyfriend iretiguo na ni ofagite na boyfriend yo atirire in one way or the other kugia gucenjia ne mukahikania but let me ask you tha ici ikarite haha ri wena arume igana how many men do you have aria ukorogo ukiuga ati you are on a serious relationship todo thino gutire muhiki ugaga ati relationship with reality serious ugaga I'm on a serious relationship wena arume atatu na all the mali on a serious you are on a serious relationship ugigakinya handu wone wewe na arume eri atatu no the arume aria upushaga nao leu we omenyere wewe na ngoma ri mugetanaga wakine umenye wewe na thina muike muno tindi na arume atatu uyu no wakugura iguo uyu no wakuriha nyumba uyu nake no wa maundu mange ma shaitani you see na arume acio theri uthia okiraga andu ati I'm on a serious relationship ria mutigagwo matawa-ini na onatuko matawa-ini niki tondu nduri mugi ni kurita muritite mukajiriria maundu matari mega na mukarega gutarwo na ndoka kumutara mukaje kuga Pastor Kimu sijui no nie ndigatiga kumwira ma airetu na ngukwira kiugo kimwe muiritu wothe uringaga nguo muiritu wothe wiheaga gitio hingo ciothe muiritu wiheaga gitio arume monaga muiritu cio hana thahabu no ruwe tuika inoro mucie wotugi no tana arume makuonanagio onayo wadangario ndongario ni tuhumutheri ine watuika tuhumutheri ni gutana hakwanyu na ndirenda kumwira go tondu airetu aya mwe haha no nginya ndimwire ma tuiretu tutu mwe guko na muroimire cukuru ageme cukuru guku riu itigo gwa ati ndoge ga riu ni no ujire horo wa wendo ni ndukijire horo wa wendo ni miaka yote nayo ni ngerete ithuki mearuruka gathie kwa ngoma ngaikuruka ngoimira ngoka ngatuika mundu ni ndurundo ngijira nunu tundu nyumu tuiretu tunini miaka 20 urona to gutuika cucu utari urona muthuri riu wene we uretha thuri finally utuikaga desperate
uikaraga ina desperation tondu riu ri othe ni maguteire na gutire kindu kiuru ta mundu muka ati mundu ucio kiria angika na kiria angihota gwi sacrifice mundurume no mwire wake. Just ask yourself, what else can you offer mundu ucio mukoragwo nake? If it is your husband or maybe your boyfriend, what else can you offer apart from sex? Do you have anything you can offer? If you know that you have nothing to offer that person, then omenye ni urite njira, urite fiu na mundu ucio mutigaikara nake. But you must behave. Ucoke wirute atiriri, mukaka atiriri, you must behave, and then ukauga atiriri, mundurume uyu ri niki kingituma njikare na muthuri uyu muthenya umwe mundurume uge it is not easy for me gutiga muhiki uyu. Muthuri waku ni uri waigua akiuga that it is impossible, it is not easy gugutigane kuga uru. Have you ever? Lewo muthi uturaria nawe tondu atumia mwarikirie kumenyeka na mukimenya ati nyu gutiri kindu mungihota kuofa o tiga mwiri na ni uru muno. Mutumia ni ubatie mundurume ucio mwenake. Number 1, either utuike kindu twitaga riri ukorwo wi muhoi, muthuri ucio kamuhoyagira na ukamake sure muthuri ucio ni aramenya ni umuhoyagira. Muthuri ucio ukamuheaga advice. Wamona muthuri okite akwina ni tuthie tukenjiruce ngirici twendi ni tugaciria mwire tiga handu ha guthi kwenjiruca na ngirici twendi ri hatire bata ni tuthi haria tuoye nguku tucoke tuke tuoye kanyamu tuguthire ngiri igiri tuke tuikare nyumba turi hau tukenete. Ucio ni mutumia wina this. No aria twi nao ni mwaki wa nyeki. Muthuri akwira ni tuthie ugo mauti uga kana boyfriend kana mundu tandi gukore ugo gwira ni tuthie hau mwabagia kugatuma bia na mwarogirwo kuma hawarikia gutuma bia muhiki ucio aingira mwitu kwanza nari kile kumenya inyui mumba gwitua kona muhiki akairitu karetua hati gatinyuaga gatikaga maundu moru. Ucio kona muhiki ucio muthuri athii gucetuka mugetia macoi ma munyua maruru ndiura metagwo muhiki aranyua njohi itari mai ajoka ikarathi gwitia irio araria ta mundu urathama rita mundu urakua wakora muhiki ni muhuthagira rimwe nduru na menyereke ngwire muhiki ungigakorwo wa kirathi giki we nduri kundu thiaga ati waingira mukawa uguo ni mwanake muona na muthenya wa mbere ona mutioyaine ndurenda guspia muhuko wake urahuthira muhuko wake ta mundu ina meciria mathuku. Unywe njohi arafu njohi muranywa mumeragia tahino kuvu ucoke wikare thi wite wita re nguku nuthu re soda igiri mandathi mana na ujikirire githeri na mundu ucio rugande na appetite. Mundu tari appetite araria nguku na githeri na ngima na soda igiri. Riu njira atiri mundu ucio akigia appetite ri twakirire ite cia mukawa no arire ite cia mukawa aiko mundu tari appetite araria nguku ngimari ta handu hangi ndirathire handu mukawa ine. Aya serious njikarite uguo ni nginyua gacai rucine nyua gacai na nduma kana ngwaci kana muhogo kaire tukahinju gwiciria kena kilo 19 na kimwaki ni ona ndiraugite kone mwanake wakwa na mwiritu tucio ingigucie mwiritu ucio ni uru turorete bara ndemutengeretie akagwire na ku kai tukaceke maikarite methe ndirari hau next ni mwana ucio ararire nginya mwanake nyonage mwanake akirora iguru ugo mwanake akarigwo riu ni atia wega aracoka arikia kuri aroherwo iki akarire mbere. To be gluttonous ni uru muno kuhuthira ciana mwana uri uki na ndio raigwa murari uguo angimatire na appetite oje mutari appetite akiri uguo yake kinyitwo ni appetite no anyita nuri nukinya tuikare na mutaratara ciana citu
no nginya mutumia wiruta kumenya atiriri nie ri mundurume ongoragwo nake ri niki kigituma mundurume ndakanandige. Number 1, ndakwira ni ukorwo either wi muhoi no kamuhoera no kamixua no amuhoera. Kwanza mutumia ke gohethiri ogenda wega wakinya hoi ni muthana koma ira muthuri reke tuhoe hoya no kahoera muthuri ukimugweta karitwa wira kaida guthaitha muthuri wakwa muokere miaka ya gutura muthuri ndukana reke athi ainuke moko mathe na ngigathie atungane na wairuri Ngai ukamuhe meciria mega akaririkana gwake. Muthuri ucio aigwo kimuhoera ni amenyaga ni agia na defense na agia na mundu urirugamaga nake ni agia na mundu mwitanagira tondu athuri matiwe kuhoya. Iyo ni tiki number 1 hau no atofora no anyita. Number 2 mutumia muthuri muhe advice mwira yaterere ona ko ni boyfriend kawira gako rutaga wandikitwo 5,000 ri yuki kogwo ri yuki thondeka tururi gatururi yuki thondeka gatururi tutharukie matumbi wandike mundu endagie matumbi mau itumbi ona wale ciringi 3 ri waini ukareherwo 500. Muthuri ucio ni onaga wina hapa na muthuri ucio ni hinya muno gugute. Number 4 wathukuma mutumia kiria wathukuma tia kuhitha niki urahitha ukawira muthuri atirire niire ne ndarehwo 10,000 nicio ici no 10,000 ri ndirenda gwika 1 2 3 4 gutire muthuri uragia mutumia bia ciake no ga muthuri mukihu. Muthuri ucio ni ngukwira ni sawa ikogwo kana ihitiga gwika ogwo reke twikiona reke nie nani ndina cigana ona reke twikiona nyumba ituraga ni maundu mau na inyu tuiretu twitu inywe mwihuku nwanyita mutuike tuiretu twega tia ikuhuthirwo ni anake murahuthirwo mugacoka mugoka mukoranwo na Ngai mwiretu arutite mahu 5 ndaithano na bado aroiga de single atenie ate single searching ate dire mwana nikio no umuthio no gekenda kumenya mwiretu yana ngite marore thaici cothereria githuri mwiretu araroga mogwa ngiruta nguo arugame ona agitaha mai nyondo ihana mirati na miye ta thogithi tari maguru na arakwira ati ni ndi aretha muthuri na ndari mwana nyundu ni ciagwire tene ni gucuhwo ni acio ni arume na to arume gucuha nacio ona gukorwo mundu uyu arutite mahu maingi muno ni mitugo miuru muno. It is very wrong. Muiretu ikara no thiku wako na ni ukona mundu ga kugura na mundu ga kugura. I can tell you for free my darling we ugakorwo wi mundu wa bata muno muturire-ine wa mundu ucio nona muiretu wothe ukaga kuhenio ni arume akandikirwo tu message guku ni arume twa wendo akarenga muiretu ucio akarenga akehereria akarega muiretu wothe uregaga maundu ma immorality arume matigagwo makiuga muhiki ucio ngwire muiretu ucio ni mgumu muno hindi uraigwa we mgumu niguo arume maragwikira mathabu arume serious na no ukahikio ni mundu mwega no kigatuika ati mwari teka ni ugathukia muturire waku uguo airitu ri ikaraga iguko na tabia njega ona mitandao-ini ino airi muiritu ikara na mitugo miega reke content ciaku ituikaga ni content ngima niguo just have a mature content na wona waga na content ngima ri tonginya uthie njaga nigetha tuone wi mwega asa ona no korwo tari njaga no wikire nguo ndaihu cia ithira mukaithira mataikaga na makoragwo na nguo ciumita mutwe kinya maguru ithe matikaga na makagia na mici no amwirire inyu tuiretu twitu ati no nginya uthie wi njaga no nginya we ni andu ciero ati nigetha arume mone wi sawa ukahika utithiaga ogwo ni ukuona to kahika no ni kurira ukorira no korira ta mirio yakia na arume magaguterema uri utari wona finally magacoka makurekie na gutiri kindu kiuruta mundu wothe urekagia ate hariirie reke inde mwire undu umwe mutoi nona mitandao-ini ino waga ugi na moga gwiciria muno ni mukuona thina umuthe ndirenda kwaria nie ndirenda kwaria ona ki reke ndithiire weta tigana ni
ndige nawe we ne tuonane rucio umuti ndi na maundu ma kwaria tuonane rucio no gwire undu umwe ino mitandao wimenyerere muno wimenyerere muno ino ukaga kunina stress ukaga ukaroro gugathiururuka meri ukona angimukire mitandao ino atutu ni maiguire ni rihaga mbeca irihaga mbeca ikari herutite ku TikTok ni rihaga igakuri herutite ku yukarute wira tiga maundu mau wira mathiro kiuga TikTok ni rihaga irakuri hatoni kiugwikite no irore gukurutite watinda wira wao nugo TikTok ikurihe kawandikirwo ni TikTok ya gwire yukarute wira na moko maku wana mwana kuruta wira na moko maku urathimo njega thimo ya ngiri igana ngiri 70 hau ngiri igana ni thimo njega ona thimo ya ngiri kuma 60 hau ni njega wagure ikaharambi ugure kana uthi ukombe mbia ugure riu utindage haha ukiuga kanya alafu riu ni ta TikTok ni tegurukitie andu riu kinya kwina angi maroka guku ugakora mundu agurite thimu njega muno iramuoya uria ri na tondu ndari na content ni ngomora muhuthira andu mena mashaitani ukona mundu ucio kire haha ndari undu areka ni mutumia aigite thimu thi aiga thimu thi agacoka akanjiria gwika tumanagi onage mutumia agiko ujui ni kimuko mugietha urimo hiri kimuretha witua we busy ukajia kuria muko mwana atia ajia kuria tuone okire ati ni content no akoria kuria ni content ugacoka kuma hau akanjiriria kwaria maundu haha aturamite atuonagia wa munyinyi na wa munyinyi uria aratuonia ri uhana ingini cia green ihana ng'ombe ihana mamashuka mariri ma thibitari kwa sababu kuna mutumia wikagira wa munyinyi wa green na wa munyinyi muiro ona tiga muiro na tuge horo wa green ukuna mutumia ikirita wa munyinyi wa green no kyo hana wa kiandarua mutumia ucio ni murogi ucio ni mundu mugo cio cikagirwo ni mundu mugo coke ukia waji gutura ma ati ukiugaga mugikago kaide mwirage no githe muikare na mitugo guko mwauga na mitugo guko tukuhinga TikTok na tumuingate muthie piu tukuhinga TikTok no muthie piu tondu ni muratucambithia ni mureka maundu moru TikTok mehuthire wega na kuhuthira TikTok wega ni kuga atiriri uka mathaa maria woneka hetukira rora uria kurathie rora indo iratangathwo taru kuri andu mahuthagira TikTok wega muno na andu acio ni mateithikaga mundu ucio kambia wira-ini wake anjia gutangatha wira anjia kuga nguo ino twendagia indo ici twendagia anjia kwendia indo ciake online ucio ni mundu nahuthira mitandao ino wega na mundu muthomu uramenya social media ni irihaga no irihaga wetuma ewe uri hau ugietha riri ugietha raiki ona ungeheo raiki milioni 3 ndungi transfer kana ucicenge ituike mbia ona ungikorwo na wafuasi milioni 2 turi kindu ngiona TikTok ni kindu gikuriha no urihirwo ni content ciaku na zawadi ici citumagwo guku wona mundu ni atuma mahua ni agutumira muruthi uguo riu nayo ikona mundu wa muruthi no muruthi wa ngiri 35 muruthi wa ngiri 35 na mutio yaine ni ukariha ingi mukariha na thakame yanyu tondu muraigira ginya kwa ngoma mutaramenya murahoithio mihianano mutaramenya nikio tukumurarota shaitani akujite ngudi ati oka gukora muramugithituko tuku tondu rahirwo muruthi ni mundu wa Freemason ni mundu uraguthimirio uramenya thina waku no mbeca nawe ukorogwo wi money minded. Latifa Robert Kim, thank you Latifa.
nona mundu cira guthimiri ugo arona we because you are money minded arona reke mundu ndimutumire muruthi nona niyo muruthi mundu ndimukoraga utuko riu murakorwo utuko muitagwo ukarara ugitengerio ati ugage ni gutengeretio mukagira muhoma homite ati ni kuhoya mwenda kwa ati ati utengeretio muno nura gutengeria ni indo cia tuhu iratuma mutengerio Ngai ndimwire tondu no mentia ndakwirwo tigana indo cia tuhu guku tigana indo cia tuhu guku biu wenda kindu gia tuhu ni ukuona utapata taabu ukuona thina muno indo cia tuhu gutikoragwo guku ndakwira guo na witikie kana orege wewe ndawega mitandao eno mihuthire uria batie kuhuthirwo ugo tangathe mawira maku tangatha biashara ciaku tangatha kinyuthi giaku tangatha saruni yaku no gathondeka andu gacuire wega arafu andu acio ri ugatuma mbica ciaku guku na tu video no kandika namba yaku andu magukuhurira thimu na namba iyo na ni magukuingira inbox na ni uguthondeka mbeca ikana tiguo no riu ri ukahau uturame uraturama hau urecia no ngiguthoa mbeca arume thiku ici ri monaga atumia mairitu make meguku maraikara menjaga marikara menjaga maturamite guku mageciria ati ni content marathondeka na ni immorality that is immorality na immorality ri ni itunda ria ngoma nuona uguo ni mundu ucio ri areciria atiriri guturama ri ati no wone mbia gutiri mbeca ungiona tondu na arume thiku ici ni matigire kuguraga iritu arume thiku ici ni matiganire na hiki mbia ni ciagire tiwana pesa ilikosa mundu rumira heo ngiri imwe ndangiona time ya guthi gwetha hiki ni undu wa ngiri ahiki methagwo ni mundu muhunu uguo ri ngiri imwe ndingituma athi agethe muhiki ati nigetha athi akahanga uti na kuja gutiri tondu ngiri ino imwe ri ngiri ni mwe niyo araruta fare yake ya guthi wira na gucoka akiruta ringi igana ni mere ni manana magana manana ri ni mo marari ogwake na no magucoka marihe nyumba time yo ri ikumako na niguo hiki magire goro ugacoka ugathi kugura mukingo ugathi kugura kaswede magonjwa ya zina tumirimu twa jeshi na bia ciaku na tetini bia wina cio ni kuhasu na Ngai ndimwire nona we utari na muthuri nona we utari na mutumia hoya Ngai muno aguteithie kindu kia mbere te utindo gitengerania na wendo ni mathikiriria iritu te utindo gitengerania na wendo ni ukuonia thina tengerania na mbeca etha mbeca mbere niguo ruthira gagura githurwa riki gitakira gia kamande wa kioi kiragira githurwa riki mihuko vote vai agimati guthima thia kaugarete kira wa munyinyi ukona gukuthi kiana tari kira kia Ronaldo gia kuhura mubuto atecoke mutumia ucio kiarugamiti uguo nakio urona mundu hana vampire mutumia hana vampire ana ma bloodthirst maniac kinya thuri mararaga makirota nginya makaga guza kiume toro kiundu kiriona gikuo kiriona gia thiini ni gikuo kiuru muno mbere ni kinene kihana kia mundu thakaga mithako ya wrestling withagwo rikishi itiramuiganira namba 2 kina giko tigitheru egwara gagwera Grace Tiwana ni horo wa ma aravidio mutumia ri ekirite ki wa munyinyi kinene ri arauga mbere ya muthuri kumuria kumuria tiriri timuthe hana atia abiririkana thutha uguo ri na thutha tundakire naguo ri gikarite uguo kinamite ta shabashi kana taita kireta thambutha ya yorimo Ngai mwire muthuri mutumia ona kondo ina thutha munene thutha mwega no wa ndurume niguo riagwo na wale tunakaa tuputupu tukiwa kwa nyumba leo ona kafokuo na by the way kwanza unafatia kuikara tupu
Kagira mathiru ari majini we nyumba kana tupu utakiri mundu rakuria kiri gwaku ona mwiri ndureke mwiri uhuhie kuri kagira mathiru ari mana ati arenda tondu mundu ni muhinju ati arenda oneke ena thutha riu agekira cirinya weke mwiri unyiti urugari ari curutira ararutira wa munyinyi na ninyekirite araricirutira oguo nero athi nyumba kundu kurahia kimuhera giukaga kia mwaki ukona muthuri athongaja kuma muthuri akaregera table room kaide mwire kaide muteithie na gaka ka muico na ndikwaria na inyuri kithimo yakwa ni yathira mwaki atumia ikaraga imuri atheru nona guku thondeka guku nona guku eheria unwanted those whatever kurege moya kuguo ko iguru uguo muthuri akana ta mundu ahurwo na ndumu agacuka tondu aranunga njege mundumia aranunga njege buku arafu wete moko iguru gacoka kira muthuri arehe kiongo muthuri arehe kiongo kanyitwo nyitwo ne hativeria etha mbeca hingo ciothe mundu muka wethaga mbeca ndabataraga gutinda gietha arume ndabataraga gutinda ikarite haha TikTok akiuga kanya ekirite nguo cie nuthu nja githuri kinja ati nigetha seduce arume hingo ciothe mundu muka busy ndakoragwo ari seducer niguo the boss hingo ciothe mundu muka koragwo we busy she's not a seducer niguo ethagwo ni arume no tiwe wethaga arume ana twina othiku ici tondu matiui gwituma ne wana makoragwo naguo na ucaitani muingi nio maretha arume riu no muthi urakora hiki nio methaga arume